Nĩ mĩaka ĩrĩ kuma David Munisho ho kũiyũkio rũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa ũkũria wa macani rwa KTDA itĩna-inĩ rĩrĩa koretwo kĩrehe mogarũrũku ngũrani ma kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ. Kũrũmĩrĩra mogarũrũku ngũrani, arĩmi makoretwo makiamũkĩra marĩhi marĩ igũrũ makĩria ma bonathi kuma birioni 44 mwaka-inĩ wa 2021 nginyagia birioni 66 mwaka-inĩ mũthiru, na mwaka-inĩ ũyũ arĩmi merĩgĩrĩirwo kwamũkĩra makĩria ma ciringi 10 harĩ o kiro ya macani, mbeca iria ciĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere na kuongerereka. Ĩndĩ ona kũrĩ na ũgacĩru mũnene sekta-inĩ ĩno, ndũgamano ya ũtongoria wa rũhonge rwa KTDA ya gũtobereria umithio ũrĩa ũkoretwo ũkĩoneka ũrĩmi-inĩ wa macani. Kuma ndaingĩrio wabici nĩ ngoretwo na ihuganio cia security na kĩ, no njugaga o ta ũrĩa Jothubu arutire wĩra wake thĩinĩ wa Bible, ona kwĩ mbara na kũrĩa kũrĩ tũtigwĩtigĩra. Ngucanio cia ũtongoria rũhonge-inĩ rũu na rũrĩa rũramataga mabirioni ma mbeca cia mũrĩmi ĩrĩkanĩte kwambĩrĩria thikũ nini tu thutha wa kũrĩkĩrĩra gwa kĩgomano kĩrĩa kĩraharĩrĩirio mwena wa Kericho na kĩrĩa kĩrakinyanĩirie kũrehe mogarũrũku makĩria ma kũguna mũrĩmi. Angĩ marenda kuoya indo iria ciĩ Mombatha, arĩa angĩ marenda kũrĩa iria ciĩ supply, angĩ marenda kũrehe macini ciao. Kũringana na Icoho, thutha wa kĩgomano kĩu arũgamĩrĩria bodi ya rũhonge rũrũ macokire gwĩtwo wabici-inĩ ya mũtongoria mũkũrĩkanu thirikari-inĩ kũrĩa mathing'ĩrĩirio kũmweheria ta mũrũgamĩrĩri mũnene, kwaga ũguo bodi ya KTDA yothe bunjwo na kũmbwo werũ. No ũndũ ũrĩa makirie mũno nĩ atĩ mũthenya wa Jumatatũ bodi yakwa ya KTDA directors tiga erĩ acio angĩ othe nĩ metirwo handũ magĩkĩheo mũcere, makĩheo ndeto nyingĩ. No ũndũ ũrĩa merirwo mũnene nĩ kuga nĩ mekwenda kweheria mũikarĩri gĩtĩ wa gĩtĩ kĩa macani. Thutha wa ũguo Icoho acokire kũgĩa na mũcemanio na bodi ĩno ĩrĩa augĩte nĩ yaremirwo nĩ gũtengemania itũmi ciothe cia kũmweheria gĩtĩ-inĩ, akĩhinyĩrĩria gũkungio ũteti kwa rũhonge rũrũ kwaya gũthingithia ũrĩmi na wendia wa macani. Kweheria mũikarĩri wa gĩtĩ wa ciamani wa gĩtĩ kĩa KTDA nĩ gũgũbatara makĩria kũrĩa mũcere na gũikara thĩ mũkoiga nĩguo gũthiĩ na njĩra ĩyo. Icoho erũmĩte kĩniwende kũnyegenyũrwo ũtongoria-inĩ, akiuga we athurirwo nĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ na kweherio gwake wabici-inĩ no kumanire na mendekithia ma arĩmi arĩa augĩte merekeire gũtũgũgio na mbeca ciao kwambĩrĩria kũhũthĩrwo ũru. Tũrorire mũrĩmi nĩ tũkũmũhe ndeto ĩno nĩgetha tũcoke kwĩ mũrĩmi tũmũrie okorwo nĩ tũkũruta ũtongoria itũ twĩke mũcemanio tũtigetigĩra gwĩka gĩthurano ingĩ. Arĩa maratindĩkĩrĩria ndama ya kũingata Icoho rũhonge-inĩ rũrũ maratuĩka maroretie maitho mao mabirioni-inĩ marĩa mũrĩmi akoretwo agĩthondeka na thĩna mũingĩ, Icoho akĩũria minista wa ũrĩmi Mithika Linturi kũingĩrĩra na gũtuithania ndũgamano ĩno. Maratindĩka ciamani, maratindĩka CEO, our company secretary na bodi marũgamio na igoti nĩrĩrarũgamio roiga chairman ndakarutwo na njĩra ĩtarĩ na watho ũrĩa wagĩrĩire. Macani marare mbeca hamwe nyitanĩte 26% ya mbeca iroka ciũkĩte na forex. Oho Icoho nĩ areganĩte na mũhuhu wa ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũrĩmi na njĩra ya thabarĩ cia nanja gatagatĩ ka ma-directors, mĩario yake ĩkĩoneka arĩ mũgarũ na mũnini wa president Rigathĩ Gachagua ũrĩa wĩrĩgĩte kuga arũgamĩrĩria rũhonge rũrũ makoretwo magĩthiĩ mabũrũri-inĩ mangĩ o ũguo makĩhũthĩra mbeca cia mũrĩmi. Ndari riboti njuge niĩ nĩ ndĩ na riboti ya andũ arĩa matũraberete nja na nĩ njuga arĩa magũthiĩ. Directors arĩa mathiĩte nja nĩ kuma mathiĩte director thabarĩ kuma 8 nginya 13 kahinda ka mĩeri 23. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.